na murathie na mbere na gukenyitanira hamwe nani gacokia gatho muno makiria Joyce Mwangi. Thank you rega good morning team rekeratha kagai wa cai we kule kawa goa raja tuwe mitambo ine muno makiria na gwethire mutumia wa kuajiri wa kagia wa kagai ciana cia kwa Asna Isaac James Gatia we kule muramati dai karisho na 10 nimekuona pale. Nani mwingine huyu anaitwa nani mwingine huyu waweru wa Westgate kezia getao na mudogo wetu ate Eric Batika hawayusha kuma kule mwana wa Naivasha. Nani mwingine Musa bao Sikobethi wengi sana gacokia gatho muno makiria jitikiri na gitio nyambe gucokia gatheti-ini ona ihenya mituke na tuthie thiini wa gatheti tuinikiririe cia gatheti na Daily Nation na nigetha tuhutie gatheti ya The Standard kidogo. Gatheti no ya turikina cia ciana something needs to be done na ihenya uria kwahoteka na niturabatara gu streamline githomo nitutige gutesa ciana na tutige guthutukania ciana kuringana na regions iria maumete. Na it's good to make progress. No otogu turuga gutiraye na ihenya ria komomoro tuko ona system itu ya githomo ri tungiuga tutihariririe ta bururi ri there's no point ya gutengeria mfumo tuteharirie kuru ko amukira we can take it slow na agikoro muruga murenda maybe gutukania icigo ici nikio muratwara mwana wa Githumo day school Mount Kenya. Let's be realistic. Aiko muciari ni aremetwo ni kuriha fees ri gutiri hindi akota kuriha hostel tiga kumuongerera any extra costs asha reke aciari na ciana metikirio methurire cukuru kuringana na uhoti wao nio moi modo etho hari arekinyira ningino ndatona ya gutinda tukirwa atianga ni ku integrate kana gutukania ndu it doesn't make any sense twi Kenya ithuothe twi Kenya na githi kiuria ikora na gutukania ndu ri kwina arutani matari ya githi exactly koguo ri acio ni mekumenya ni megufundithia aikari ya githi atiri ni mona no tufundithio no tufundithio githungu ni mugikuyu na no tufundithio biashara ni moja ru you see makani na stereotype yo ati biashara fundithio ni mugikuyu na gikumatio githungu uri gukubatie na tutiotia tugitukanirio ciana haha atianga ciana ingi cine magomie kio gietha urumwe wa bururi uria urumwe utangioneka atongoria matari naguo na ndigwiciria ciana nicio itari na urumwe ni atongoria ni actually ni andu agima kana tumete ateti mama masagagira maundu maya actually it's the older generation that is still tribal tukugeria gutua ciana ati oracitwara na gwite ciatigire ona itakio ukabiro taru Gen Z ri ni ukumereme na ukabira andu maumire na yo marahinywo na ti Gen Z ni alpha ni alpha leo ni alpha aiko Gen Z matire na ukabira ya alpha na alpha mahota ikome mwake ko Gen Z ni gumara alpha na ni alpha ali katari mwake okay nituthi ni no gatheti ya The Standard turbulence at KQ niki hukanio kiuna ni makeria iyo ni tsunami ni tsunami hakinyite hando ni ndanona side mirror yako igithie no ni ndeciria ya ndege no ithie hau ni tukinyete tuta bururi ati pilot irathi kumihura shafi ndire engine ekamuria ki ndege ndire engine ndege ithatu na engine ya ndege irathi yuma atia 1.3 billion Boeing 1.3 itire na engine togeria tha ici ithatu cigomete itire na engine ngai ndege kaga engine oguo he mundu generator ya gwake ni engine ya Boeing mundu bururi uyu ndiraigua ati ndege niro marokera makora ndiri kuguru makero handu ha muthi gwetha grogo ni njuiko handu ngemurutira riu ndirenda andu acio mara procure andu acio maragura parts icio ri ni moyo no uramenderia oya ni mamurutira na toko ni mabanganite makero atiriri ni makiri hamwe me hamwe makero we thondeka requisition uge ni urenda kuguruthie no no regutuika ati githura kiratu giaku kiyago wikirite ni wenda Jordans ndina namba 8 na Sahara ona ni kero ogikiri ona ni kehio ona nekero ni mundu uremetwo nginya akwagite fea kiendagio wiki riu ndege yendagio riera-ini guku niguo kuratuika atuga haya neria ndege ici ni kurigana kwindi riri ona tha ici ni gutuika no tha ici maundu macio ni mahorerire muno ngwiceni muno wa Kirinyaga yani waigira oguo ri
Saidi Mira nä gå konorerwo na wenderio harä mbere na wenderio harä na ndångiuga nä yaku na ndångiuga nä yaku å guo nä guo kå rathiä kå rä a nä guo kå rathiä kå rä a KQ ndege nä rathiä å kona ai kagå rå gaka to karä a we kararä ho warora wega we nginya å rä a karathirä te nä ko no ndångiuga nä nä indo nä ihananaga å karigwo atä må ndå å yå na ndandiraga na parts cia ndege rä aruta parts cia ndege kå tå tireå ria å guo atä ndärona he handå nginya deal yagä gå cost bũrũri million 45 iratå cost million 60 ici 15 igathiä kå atä nä marathi maka negotiate okorwo nä procurement mareka ũgatuĩka atĩrĩrĩ standard price rĩ tuge nĩ teo ndĩrauga nĩ million 45 maka aca tigai gũtwenderia standard ithuĩ nĩ tũrĩ andũ mehotete twenderie 60 no rĩrĩ makinya nĩ kwandĩka mabuku maitũ rĩ marandĩka tũrarĩha 45 no marandĩka tũrarĩha 60 no kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ 45 you see those are the kind of people who negotiate on our behalf handå ha mathi matåmbangä-inä twä ta bå rå ri mauge atä handå ha 45 twenderie ithatå marauga mbia makorwo nacio nä mwaki niä rä Kenya rä niä reke ngwä re hena breed ya andå tå kwenda tå tigane nao na nä ihinda rä kinyä te tondå young people na ndinyå ndahå rä ra campaign ni no randikä rä nä ndikå rä te må no nä njwä rä ira ndagä rä re handå hena gä thäi rä u rä å rä a tå gä rwo gwä ka nä atä rä rä andå arä a mena matukå maingä ma gå tå ra rä nä magå kå nyitä ra bå rå ri å hä rä a tå kuohoro igie ndume fresh rä wauga nä å kwenda å tongoria rä andå nä magirwo kuona må ndå å yå rä ndarä haha nä getha abore bå rå ri akue rå cio na gå tuä ka gä kuo nä ngai å menyaga ndå gå thia nå gå tigwo no må ndå å nä arona ena kä oneki kä nene kä a bå rå ri å yå tondå ndikuona Eston å gä thiä kå ya injini ya ndege nä getha å mä cokie mwena å cio å ngä å kamiendi ona ndirä ndamenya nä iyagwo ndamenyera Kenya ukistaajabu ya Musa utaona ya Kenya si ya Firauni ndena tå tiri hau ä ndĩrona atĩ Nyoros 500 shillings fees school fees plan free lunch trigger storm in parliament nĩ ndĩronire mũtongoria yani atongoria makinyĩte handũ nginya makaga hadabu atĩ mũndũ ũrauga atĩ cabaci nĩ ithũkagĩra ciana citũ atĩ tondũ nĩ oigwo kĩharo nĩ mararĩa cabaci rita rĩmwe mweri rĩu nĩ manjia kuuga nginya cabaci nĩ unhealthy kuonania ũrĩa project yarĩ rĩ Nyoro ĩ njũru that is how petty our leaders can be handũ marore atĩrĩrĩ o nä må tongoria å rageria gå tindä ka gä cigo gä ake na mbere mararora atä rä rä maheo cabaci nä kä the kind of petty politics we need to do away with å guo handå ha tuge twä ta atongorie kå hå ra kä ndå we don't understand nä tå thiä tå benchmark kä haro tigai kå rä hä rwo atä mirioni cigana må thiä anga Tanzania nä kä må rathiä gå thoma ndä rona atä andå marahå thä ra mirioni kenda ta Machakos na kå rä a kå ngä atä gå thiä Tanzania haha why do we need to go to Tanzania nä moke kå rä a gwitå nä handå ha kwenda andå cabaci mirioni ĩmwe ciäkä harå tå kä rä ria ekwä ra andå aya atä å rä a ngå mera nä atä rä rä ngå tirihana karå kau karakenirie Uhuru wa Kenyatta twaheanä te kå rä andå erä mathiä te thoko maina mwendia wa mbũri na mwendia wa nũgũ no wagucä rä irie andå aingä nä mwendia wa nũgũ tondå nũgũ nä kä ndå gä tonekaga thoko no nũgũ ainå kä rä må ciä na mbeca nä mwendia wa mbũri tondå mbũri nä kä ndå ngä gå ra gä kå gune 2027 nä gågakorwo na endia ingä a nũgũ makamå gucä rä ria må no na kakara no mwä tä kä re mwendia wa mbũri akainå ka kä na mbeca tondå nä må kamå he maendeleo kabisa. Thank you nä wega må no kä rä a ndacokia ngatho tå thikä onane kwa hinya wa nyene next Thursday nä ngatho må no asante thayå tubona Eston na hau no tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngaĩrwo ndĩrona Mheshimiwa Irũngũ Nyakera nĩ arĩkĩtie gũkinya na ndĩrona Mheshimiwa Irũngũ Nyakera akoretwo mũno nĩ patron wa kĩama kĩa DCP na ndĩrenda twambe tũrore kana ena nguo ĩna bulletproof na nĩgetha thutha ũcio twambĩrĩrie discussion. Okay, hena gatuni ke haha na nĩ ngwenda tũkamũrĩke nĩ tondũ no ngenda twambĩrĩrie tondũ kũratuĩka nakĩo kĩama kĩa ODM gĩkĩ nĩ gĩthiu na gĩgĩthiaga ũguo ndĩrona mũndũ wĩ haha enyuĩte icungwa nĩrĩo ehumbĩte ũyũ ti ũngĩ nĩ President William Ruto ndĩrona Wanjikũ enyitĩte rũthĩa aroiga what a juicy outfit
uria kurathie ni ati ni kuroneka ndeto ino ya gukorwo igiciara maciaro na etagwo atia UDA ni roneka te kumerio handu na tari kumerio tondu tari ungiona uria Ruto ekirite icungwa riu ri ni ameretio nirio uguo ni kuona ni icungwa rina hinya gukira UDA ni kuona ni icungwa ria hota gukorwo rikiri na uge munene ODM uguo ni kuga ODM na UDA ni kuroneka kwina likelihood ya ikorwo cigikinyitana ndiramenya na waria makiendirie ciama ici thiini wa kirima megukirora nako no itana kiaria muno reke tunyite ugeni muheshimiwa Irungu Nyakera uria rekete gukinya thiini wa studio ungimurora uguo ta mwikira tekira long shot ungimurora uguo ni urona ndari na bulletproof ni twa confirm na ndo ito kamera. Karibu sana mheshimiwa. Asante. No, nitama kile totoro murekira bulletproof. To nginya korwo ati ikioneka ni hena kangi keru nginya ndaiga mundu mugatiriri ndaguka kundu kwina ndu mena bulletproof tondu yarona ku ni haro yiku apogite mwiro ndigera tigera direct ni thengio muno Maina na happy new year mwaka mweru na kuri eroreri aitu othe ngeithi nyingi muno cia muthenya wa umuthi na kumendekithiria mwaka mwega uyu wa 2026 ndio ya mbere gukinya guku mwaka uyu na ni njui mwaka muthiru urari na mathina maguo na urari muritu muno kuri andu aingi ni kuhoya ati o mundu mwaka uyu wa 2026 niguo ukoe mwaka wake. Thank you. Twacokia ngatho tondũ mahoya macio ndi tondu guo no turahoya Ngai maundu magirire kwagirira. He gatuni njamba kwira mwiroreri horo wako urona karaiga atia gatuni gaka tondu no ko maybe mutariria wakwa wa ciugo no ukorwo tari ta waku igururigie ndona William Ruto president wa na ni mutongoria kama kia UDA na kiria enyuite icungwa so ni Ruto augire niwe wari founder umwe wa founders a ODM na nilio eraga Sifuna na no amurute kuria ODM so nukuga no kuingira kiama-ini giake gucoka kiama-ini giake na ni wakona magi ko mandikite UDA tondu UDA ni riu o iri oho ndo ni irameria ODM na ona uria mabangite muno ni ati ODM Ruto arenda atigirire gikiama kia Luo Nyanza koguo kuria kungi guothe ODM yari na uge arenda gukuria kana kurera ciama njeru iria riu cikanyitana na UDA ukirora mwena wa Mombatha kiumia githiru ni kwari na mucemanio wa Joho, Aisha Jumwa, Kingi, Mvuria atongoria ari othe maumite gicigo kiu kia Mombatha gia Coast na marauga Joho aga gutuo party leader wa ODM ni makuma na makuma mathondeke kiama kiao tayari Kingi ari na kiama koguo kiria gitagwo PA koguo no mauge PA riu ni aramio ni ehera Kilifi eoika yatuika nikio giatuika nikio kiama gia Coast kuria mwena wa Western Oparanya ni augire ona no ume thirikari niguo ahote kunyitirira Ruto Western gucokaniria Western na no akiririkana Oparanya ari deputy party leader wa ODM koguo ni kuga Oparanya nake aume acokanirie Western andu ari othe mari ODM maingire kiama kieru kia Ruto ucoke uke guku mwena wa Luo Nyanza ni ronire Walo nake akiuma arabangwo riu nake acokanirie andu akuria Luo Nyanza kiama-ini kingi kieru kiria riu gikuka kunyuo ni UDA na kuria Turukana na Nok ni akoretwo akiaria taguo ni maugaga uhoro wa Mount Kenya twiga gukona Mount Kenya East niguo Kidiki eketaguo no ni maremetwo ni Mount Kenya so essentially na kuria kwa Maathai ni ukuona magikataguo ona gutwika Maathai ni maregete fiu maregeire DCP fiu so ukiona mbica ta iyo ri
nĩ kuonania atĩ Ruto arona ũrĩa ODM ona Nairobi ĩno ndarenda kũrũgame mũndũ wa ODM ya 2027 so arenda udenenehe ODM nyihe mũico-inĩ rĩ ona ODM no ithire wendarĩ na shughuli icio no kũrĩa tondũ marakĩona Singapore matiraigua rũgano rũu. Thank you mũno makĩria na nĩ wega nĩ gũka na gũka hĩndĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno maũndũ maingĩ na tũkwambĩrĩria na ndeto ĩrahanĩkire mũthenya wa ira rũcinĩ gũyũka gũkĩa governor wa county ya Kiambu he handũ arutagĩra kawĩra na haha Nyayo Stadium operation irarĩ nene kuma thaa 8 cia rũcinĩ aroka arahũrĩrwo indo ciake ciothe makangari irathũkangio na handũ hau haratuo mathigini yani haraharaganio kila kĩndũ na andũ makoria atĩ kai kũrathiĩ atĩa kai harĩ andũ makoretwo makĩnjĩra atĩrĩrĩ matuĩrio ũguo nĩ marona atĩrĩrĩ to nginya mũkorwo wĩna president atĩ nĩgetha rũrĩrĩ rũthereme no kũringana na mũthenya wa ira ndĩronire president ena bata mũno nĩ tondũ wa gĩko tondũ kai rũrĩrĩ rũgũthĩna na rũgũthĩna nĩ ũndũ wa ithuĩ kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa ũtongoria. Rĩrĩa ũrarĩria andũ ũhoro wa ũtongoria maugaga tũtirenda gũthura mũndũ athiĩ ageteithie athiaga gwĩteithia na gũteithia famĩlĩ yake no ndathiaga gwĩteithia na gũteithia athiaga kũrangĩra indo cia rũrĩrĩ tondũ wĩ harĩa rĩ nĩma no wage gũteithia o mũndũ mwega atĩ o mũgĩkũyũ ũhote gũkorwo nĩ ũramũteithia no ũkorwo wĩ harĩa metha-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũkario wa mũgĩkũyũ kana mũndũ wa rũrĩrĩ rwanyu tondũ wĩ hau metha-inĩ na ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ bata makĩria. Na nyamũ ta ĩno ya Kĩmani rĩ governor wa Matangi rĩ nĩ irarĩ ya kĩeha mũno tondũ ndĩraririkana ngĩgera hau kĩroko tene tondũ ndĩrokaga o gũkũ ndirakora thigari cihũrĩte kũu na ngari iria ciharaganĩtio kũrĩa ihũrĩtwo na ti ngari ciake nĩ ngari cia wateja na ndacoka ndiramũthikĩrĩria later in the day akiuga arĩ na lease ya mĩaka 65 kuma 1994 koguo lease ĩyo rĩ bado no ĩtigĩtie mĩaka ĩngĩ ta 40 ĩgathira kana 35 na akoretwo akĩruta wĩra ũcio kuma 1994 ucoke wona thirikari ikiuga atĩ nĩ ũrĩa mamũhete notithi rĩ ũririkane minister wa interior ararĩho nĩ demolition ĩrĩkũ ĩthiagwo nĩ minister wakorwo ti political tondũ atikanja ũrarĩho nĩ minister mũnene wake wa interior aroka hau kũrangĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũrĩa ahetwo kuma kũrĩa igũrũ nĩ wahinga na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ rĩrĩa ũrona mũndũ akĩhũra biacara ya ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kuga ona yaku rĩ no ĩhũrwo na yaku no ĩhũrwo so I think kũrĩ na wĩgwati-inĩ ndũngĩrĩa rĩu ona andũ matirĩkomaga atĩ gũgakĩa ndũngĩkoma gũgakĩa na nĩkĩo tũkĩaria ũhoro wa 2027 rĩ andũ aitũ no nginya twĩcirie kerĩ no nginya tũkorwo twĩna ũtongoria wa bũrũri na harĩa tũtarĩ na ũtongoria wa bũrũri tũgatigĩrĩra twĩna ũtongoria mwagĩrĩru kũrĩa mbunge titũgege nĩndĩronaga rĩu ta mũira makĩaria ũrĩa marenda tondũ nĩ maraikirio mbeca mũhuko rĩu mararia o makĩrumaga makĩhũraga kĩama kĩrĩa kĩa rũrĩrĩ tũcoke tũrore kũndũ ta Nairobi na nĩkĩo niĩ ndĩrarũgama governor gũkũ Nairobi na nĩtugĩte ta rũrĩrĩ nĩ ithuĩ twakĩte Nairobi tũtingĩmĩtiganĩria atĩ tũtũre twathagĩrwo Nairobi maũndũ ta macio makĩhanĩka rĩ governor wa Nairobi ko ararĩ mũrũrĩrĩ rĩ nĩangĩraugire kaũndũ nĩangĩrareganire na ũhoro ũcio na nginya atongoria maramĩkĩrĩire kũmĩkĩra no ndĩroragia atĩrĩrĩ mheshimiwa about the same
hau governor akite tigutaha atahite nasha ena risi na gacuthiriria hindi ya Uhuru wa Kenyatta agispea mukawa wa William Ruto mukawa wakitwo mugunda-ini wa kiharo kia ndege no akiago even the president himself ararao indo cia andu aria angi ithukangio niki na ciake mwene itiathukangio ni wina risi ri ya miaka 65 kuga wina miaka ingi 40 ri ndungitumirwo order ya eviction order yo no yumire igoti-ini na tu no nginya urihwo matuko maria matigarite niguo risi yo ethire ya economy macenjie mibango yao to ni urariha rent ri o thiini wa risi matiakwirite ni magaguthariria ya so riu magire guko magigwita magakwira twina bata na mugunda uyu ya na tondu tigetie miaka 40 ri ni tweka twatara mathabu ma uria tu kiria ugute twagukanjira risi na indo iria wakite uria cikwanangika na ke mbeca iria tugukuriha yeah and then with that ukamenya riu ukaheo ginya notice ugathamia indo ciaku no hino ya kuheo 7 day notice ati thiko mugwanja ntuguka tukorwo tutharitie uragitharia ati indo iria itigarite miaka 40 yeah so ni kieha ati ni kurahanikire uguo no nio twitaga na githungu wake up call yeah andu aitu makabiri magie na wake up call iyo kumenya ati no korwo umathite indo na miaka mingi no ininago no tukomwe utari no tongoria uria uragubatara kana uragwiciria indo ciaku ni kuninwo na ruwa muno no nginya twambirie gwiciria muno tuthikiririe uria mutongoria witu Rigathi wa Gachagua aratwira tondu nionete ni akanywirire horo wigie utongoria wa bururi na horo wigie utongoria wa Nairobi hamwe na utongoria kana uingi wa abunge kuria thiini wa National Assembly ina kwiragwo mundu akaga give credit to his due na Rigathi ni ageretie gutetera maundu ta mayo na andu matare kema kia DCP tondu wa matagi ndakiringira kiama kia DCP no ni akoretwo akiginya akimutetera ni tondu indo icio ciake irathukangirio no what about andu aria marugamaga tondu me hakuhi na president makarugama hau gatagati na ni metagwo mainatani no makarugama gatagati mheshimiwa wa Nyakera Kenya Mario ni tondu ndaraina rwimbo rwa thirikari riu acio ni tukoretwo tukimona ni aingi ya no rita kumagweta maritwa tondu ni ukimoi ya nginya uria ndirakigua agitwo muka wa Ruto na marugamaga haria na ona nio mahuthagirwo ya nio ndio ngiagithi kuria mathiko kuria Murang'a akauma ku kwambiria kuruma Rigathi tondu Rigathi ni arauga ni ndurire rucokanirire na ruthure ruingire bathi imwe tondu ndari na bata na ruriri we ena bata na kurunyagia ya ni atumitwo guku Nairobi o hindi yo kuga kugayukania kura akauga nake ni akurugama governor Nairobi akiona anga ndiraria buthi yo akiuma ni atumirwo kuria mbere ya gutigirira ati kura cia DCP ni cia haraganio na candidate wake na neragwo ya na akiria kura 2,000 na DCP giciro na kura 400 koguo acio meho ni andu matangituteithia ona hindi ya mauri kwari na kamatimu riu ino niyo kamatimu ya na no nginya tumeanirire no nginya tumeugiririe no nginya tumaige hau andu othe mamamenye amwe maroka makiuga maundu manene ya ati kuonania uria mari ugi ya na muingi witu ndurabatara ati ugi ucio muingi witu urabatara utongoria na tukorwo turi kindu kimwe ona ko wi mugi ati na wi wika ya uragucia mwena waku wi wiki ndungituteithia turenda tukorwo twi raini imwe o uria tuturite ya niguo uingi ucio ri uheithie ayangi guoya ya makona aya ri ni aingi na me hamwe ya magikoma opposition mari ikari ni tukugwa uririkane nyamu ino ya githurano ri
agĩa Kenya rĩ constitution yugĩte 50+1 not 50+1 ĩkoragwo rĩ Mount Kenya +1 ya fataraga Mount Kenya na kabira ĩngĩ ĩmwe wakorwo nĩ O2 ya rĩrĩa Raila augire Kibaki tosha gĩtuĩka Mount Kenya na Mũgĩkũyũ na Mũjaruo nĩ kĩrĩa ĩno ya 207 Mount Kenya na Mũkalenjin Mount Kenya na Mũkali ũguo nginya 2022 koguo na gĩkĩ kĩngĩ Mount Kenya na Mũikamba 50+1 nĩ koragwo rĩ Mount Kenya +1 ya andũ maririkanaga ũguo koguo na Mount Kenya ĩyo ndĩkoragwo Mount Kenya A+1 ĩkoragwo Mount Kenya gĩkĩmwe kĩrĩma gĩkĩmwe koguo no nginya ithuothe tũcokanĩrĩre arĩa mathũire mũndũ ũyũ kana ũyũ ũngĩ meherie rũthũro rũu thaa ici no mamũmene rĩngĩ 2027 yahĩtũka nĩguo twambe tũkorwo na the bigger goal ya kweheria thirikari ĩno ĩtarĩ na bata na mũndũ wa kĩrĩma. Nĩ wĩtĩkĩtie kĩama kĩa DCP? Nĩ njĩtĩkĩtie na nĩkĩo ndĩ member na nĩkĩo ndĩ patron gũkũ Nairobi nakĩo na ndĩrona andũ teteru ndaiguire mũthenya wa ira wano mũtongoria ũmwe akiuga nĩ akoretwo mũno kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ ararũĩrĩire mũno maũndũ maingĩ kĩama-inĩ kĩa DCP no nĩ aronire ũrĩa ciragia tiguo. Ũrauga ũhoro wa ũrĩa ndĩronire agĩtwo Koimbũri tondũ arakĩrĩ news-inĩ nĩ ararũgire cieke na tũtikwaria mũno tondũ akĩrĩ o mũrata witũ no mũndũ arĩ kũgũrwo rĩ nĩ atige kwanĩrĩra uma kahora araugire we ndamũkĩrĩtwo na ciringi ona ĩmwe angĩkorwo nĩ ũĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩ nĩ ũkwĩrwo amũkĩrĩte biũ ena thendi nĩ ahetwo tondũ ona mbica ici marorũragia iyo rĩ atĩ mena mũmbunge na women rep wa Mũrang'a rĩ ciarĩ cia Dithemba ti cia iyo nĩ cia Dithemba koguo karũgano gaka rĩ mambĩirie gũkaruga tene na deposit no yo neane ici ingĩ itirĩ ciraneanwo na ndigwĩciria nĩ ikũneanwo tondũ ndanamũkĩrwo ũrĩa mareciiragia nĩ akwamũkĩrwo na ũrĩa ũratũmĩtwo amũgĩire rĩ tondũ ndĩronire Moses Kuria nake e-post Facebook me nake na akauga rĩu marera kũgĩra mũkũnji rĩ next rĩ comments iria ndĩrathomire tondũ ndinakĩria kĩndũ comments ta 3,000 iria ndĩrathomire rĩ 2,998 ciramwĩraga wĩ kĩrimũ ũgĩcithoma niĩ ti ndauga ciĩ harĩa tondũ maramwĩra we nĩ kwendia rũrĩrĩ ũrateithĩka atĩa wagayũkania rũrĩrĩ rĩ kura citũ inyage rĩ ta ũrĩa cia kũrĩa Western cikoragwo inyagĩte rĩ twateithĩka atĩa mĩaka ĩno yothe Mũgĩkũyũ kana kĩrĩma gĩteithĩkaga thĩinĩ wa thirikari iria ciothe ciũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na tũraria kĩmwe ũkĩririkana ona 2007 rĩrĩa Mĩcuki arũgamire harĩa Ihũra Stadium na akĩnyita Uhuru moko na akiuga mũndũ wothe ũrenda gũka kĩrĩma no nginya arĩrie Uhuru na ũcio nĩguo ũrũmwe hau nĩ ũcio nĩguo tũkinyĩtie harĩa tũkinyĩte niĩ ndingiuga ta Nyakera ndĩ mũthomu mũno ndĩ mũũgĩ mũno nĩ niĩ ngũtongoria kĩrĩma na njuge he gacunjĩ gakwa karĩa ngũtongoria na ngenio nĩ gacunjĩ kau ndigũkorwo ndĩteithĩtie tondũ in general overall nĩ tũgũkorwo tũrucĩte ta kĩrĩma. Atĩrĩ mheshimiwa andũ nĩ marũgire mũno tene thirikari-inĩ na no korwo nĩkĩo marona ta marĩ heho-inĩ mũno ndaiguire mheshimiwa Koimbũri akiuga arenda gũikara harĩa aramenya nĩ egũtahĩra andũ ake nĩ arenda barabara ciakwo nĩ arenda housing ĩretagwo atĩa ĩno manyũmba maya marakwo gwake nĩ ũkuona andũ ta arĩa marũgire magĩthiĩ kwĩrigathe wa Gachagua ta mathire tene arĩa matathire rĩ nĩ kĩ mekĩire andũ ao kĩonjori nĩ kĩekĩire andũ ao kũrĩa Laikipia West nĩ bara irĩkũ ciakĩtwo ndonona ngathĩti ya People Daily ta njĩkĩrĩra ngathĩti ya People Daily mũndũ gwĩtwo Simon reke gako ũkĩone wĩtĩkĩre mwaka gũikara thirikari-inĩ kwa mheshimiwa Nyakera page ya mbere ya People Daily
karatathi ka namba ĩmwe karĩa turerwo ũhoro wĩgiĩ ũhotekeku wa mwaka wa 2027 ũrĩa maũndũ mangĩthiĩ magĩrĩire andũ na amwe mekore harĩa he kanyama choma. Mheshimiwa Nyakera no na bicara 2027 nini list-inĩ kĩnjĩria list-inĩ no nĩ list tio andũ arĩa mamũthuraga matua mũthuraga ekorwo list-inĩ agĩkorwo hau ũroria aya marũgire rĩ gũtirĩ maũndũ mekĩirwo kwao rĩ acio matigirwo rĩ nĩkĩ mekĩirwo nĩ bara irĩkũ ciakĩtwo kwao ona mĩnanda nyonia mĩnanda ya ng'ombe ĩrĩa yakĩtwo kũu kwao gũtirĩ wagi wa maendeleo wĩ guothe thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ koguo kĩnjũrira ngĩtwara ĩno auge nĩ amarehera kĩndũ ici rĩu nĩcio mũndũ eragwo nĩ cia kuna mũkaguo hati handũ atĩ mũingĩ ũrokĩra tondũ ĩno nĩ list na ndũrĩ wiki na gũtirĩ hĩndĩ Ruto na kũrora mwena wa Mount Kenya list-inĩ icio agĩthondeka tayari nĩ erĩire Musalia nĩyo kũhe aya angĩ nĩ ng'ano maheagwo magekĩrwo ka list gaka ũgekenia na ĩno nĩ ũgekenia and then rĩu kariganĩrwo nĩ andũ aku ũgathiĩ na mbere kũmarumia na kũmendia mũico-inĩ rĩ ũkinyĩrĩte gĩtĩ mũico-inĩ rĩ ũgekora wĩ wiki andũ marĩkuorotaga magĩkuo twakũheire mĩaka 5 ona akorwo maendeleo matiokire na harĩkorwo he mũthenya ũmwe watwarĩrĩirie wathire ũkĩaria citũ ũkĩgeria kũtũtetera nĩ maendeleo no mage no tũgũkore mũthenya ũmwe ũrũgamĩte kũrĩa bunge ũgĩtetera maendeleo maitũ ũgĩtetera ciana citũ ũgĩtetera biacara citũ mũthenya ũmwe tũmĩone Hansard-inĩ but otherwise hatirĩ so thĩinĩ wa bũrũri mĩaka ĩyo ĩna ĩrathiĩ na gwakĩtwo bara less than kilomita 3,000 president atwĩraga agwaka bara ingĩ kilomita 28 mĩaka ĩno ĩrĩ ĩroka rĩu no ngĩkũrie Maina tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩ mũndũ wa mathabu harĩa twĩragwo mĩaka 4 wakĩte kilomita 2,300 mĩaka 5 ũgakorwo wakĩte cigana nĩyo nini so icio 2,300 rĩ ciakĩtwo kũ nĩ gũkora haha kilomita 20 harĩa 30 harĩa so nyamũ ona itangĩkorwo atĩ na iteithĩtie andũ na njĩra ĩrĩ na kũrĩa SHA no irarĩhia andũ cash thibitarĩ ciothe ũgathiĩ ũrarĩhio cash ona wĩna SHA NHIF yatwaraga andũ nginya India rĩu nginya ndagĩtarĩ andũ arĩa matahotaga gũthiĩ India ndagĩtarĩ arĩa marokaga India gũkũ nĩ makanjĩrwo license kũrerwo ndagĩtarĩ ake na andũ maumaga gũkũ magathiĩ India rĩu merwo aca wakorwo ndũngĩhota kwĩrĩhĩra gũthiĩ India ndiru na ndagĩtarĩ gũkũ acio a India matigũka gũkũ so no kuga atĩ onacio marũgire nĩguo mahote kwarĩrĩria andũ ao tukĩona ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ tarĩu kwĩna mbunge terĩ marũgĩte Mheshimiwa Nyakera kuma DCP tuthiĩ Gĩthũngũri tucoke Juja na nĩ wakĩo marakiugire magũkĩgĩra angĩ nĩkĩ nĩ ũrata mũkũhota kũnyitia wega kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrokĩte na kĩama kĩa DCP kana thigari ici igacagua koretwo akĩaria ũhoro wacio nĩ ũrona ta ikũrĩkia thabarĩ ona ũngĩciria mũno rĩ andũ arĩa mangĩmakia mũno rĩ ti ambunge kũrũga nĩ Wanjikũ kũrũga ũririkane ambunge maticokaga arĩa aingĩ na ona acio mararũgaga rĩ competition yao mbere ona kũrĩa DCP igũrũ mũno ta kũrĩa Juja twĩna candidate ta 3 Mwaki kũrĩ ona ũcio ũrarũgire so araugaga atĩ andũ arĩa maroka
thaa ici maroka nĩ manjĩka cia mbeca metio mbeca rĩu nĩ mahana ta arĩo matũrĩte kĩama-inĩ ta arĩo ene kĩama maririkane atĩrĩrĩ kĩama rĩ ti kĩa elected members ti kĩa bunge arĩa meho thaa ici kĩama nĩ kĩa aspirants kĩama gĩakagwo nĩ aspirants tondũ aspirants rĩ nĩo wĩkũrĩa na mũingĩ o mũbunge ũcio rĩ aririkane onake no aspirant wa mwaka ũcio ũngĩ so matingĩtĩkĩrio gũtuĩka hingo atĩ rĩu akorwo wĩ mũbunge wa Juja rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa Juja ũgoka DCP we nĩ waheirwo tigiti nĩ waheirwo tigiti na merĩtwo Rigathi nĩ ameraga by the way kĩama gĩkĩ rĩ ti gĩakwa nĩ kĩa mũingĩ na nĩkĩo augaga andũ othe metĩkĩrio moke DCP wakorwo ũrenda MCA ũka DCP wakorwo ũrenda governor rĩu tani gũkũ Nairobi ngĩũka rĩ nĩ kwarĩ na ũngĩ ũgani nĩ arenda governor no ndiagiririo atĩ rĩu ndigoke tondũ nake hau rĩu tũrĩho twĩ nake tũng'ang'ane ũrĩa ũkaumĩra atĩ nĩwe popular kwĩ mũingĩ rĩ nĩ ũkaheo tigiti and that's how democracy works rĩu ko ũyũ erire Rigathi Nyakera ndangĩũka tondũ nĩ ni ndĩ haha no akĩona rĩu ũcio nĩ kũhold Rigathi hostage na Rigathi nĩ kĩaregire na ararega nginya ũhoro wa Juja na ararega kũrĩa kũngĩ no akũrĩa Gĩthũngũri ndarĩ akorwo na ithuĩ ambĩrĩirie na ithuĩ ta thikũ igĩrĩ agĩteng'era kwĩ Matiang'i akĩremanwo na Matiang'i arathigwa kũngĩ ningĩ rĩu arĩ gwa Kasongo so ũcio no gũtapatapa akoretwo agĩtapatapa nĩ threat acio mararũganio na tarĩ threat harĩ mayo ma kĩama optics rĩ nĩcio mangĩrehe njũru cia kuonania atĩ kwĩna andũ marauma kĩama no andũ marora kweri ũcio andũ a Gĩthũngũri mangĩũrio kana mena kĩama bado rĩ andũ a Gĩthũngũri mangĩũrio mũrĩ o DCP wakuga twĩ DCP mwĩ one term twĩ one term ũyũ ũrauga two term rĩ mena mena family yake halafu koguo ona mangĩkorwo Gĩthũngũri kwĩna andũ 10 matarĩ DCP rĩ kĩama no kĩratherema twanjia mwaka nĩ hĩndĩ twanjia mwaka na nĩ njũĩ siasa nĩ kwĩbanga nĩ ũrona ta mũgũtobora kĩhukanio gĩkĩ mheshimiwa gĩkĩ rĩ tondũ no kokũrĩ na ndiũĩ no ambunge ingĩ nĩ mekũgũrũ na nĩ megũthiĩ nĩ kũgũrũ kana nĩ kũiguithio ngwĩciria nĩ kũiguithio kũgũrũ no reke ngwĩre 2022 tondũ nĩ ngĩũĩ kũrĩa wathuranaga rĩ ũngĩakorire andũ 10 ũmorie mũno wa Mount Kenya ũmorie no makũhe kura ndũngĩagire erĩ marauga nĩ makahe Raila thaa ici ũgĩthi Mount Kenya ũngĩkora andũ 10 ũmorie kana nĩ ya one term kana nĩ ya two term harĩ acio 15 magũkwĩra nĩ ya one term koguo ĩyũrie koguo nacio mararũga rĩ tayari nĩ moĩ nĩ kĩrĩa matarenda rĩ nĩ accountability nĩ marera andũ rĩu ona mĩaka ĩyo ĩrĩ marauga makũrĩa CDF marĩ oika tondũ rĩu ona matirabatara kũrehe maendeleo nĩ maramenya gũtirĩ mũndũ ũramabatara gũkorwo ona aramenda kũmona koguo ona athi handũ ona ikarĩra Kĩnyothi no arege kũmwenja mwĩre athi akenjerwo kũrĩa Lang'ata kai Gachagua arĩ mũru atĩa kũringana ĩtũkĩbase na mĩario ya mheshimiwa na kai mũthii kai mwatangathire bara nguo cia bulletproof nĩ ciake no bulletproof akĩrĩ rĩu ũrĩa mũru ti Kasongo rĩu Gachagua okĩraha akĩrĩ kwĩrĩra ndakoragwo nĩ ũrĩa ũretigĩrwo mũru ũrĩa ũretigĩrwo akĩrĩ mũru ũyũ ũngĩ nĩ victim na nĩ ũrĩa tuonetio wakorwo nĩ ta kũrĩa nĩ ũronire kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrĩa maronetio Kanyoni Ng'ethe thutha wa mũthenya ũmwe maroka haha Kiambu gũkũ Gatũndũ kanitha ona matirĩ thoni maraikia tear gas makĩrathaga ũrĩa marenda ũrĩa matũrathaga kũrĩa PCA ya Kariobangi twĩ kanitha thĩinĩ tear gas
ciroka tarĩ mana ya kuma heaven ya so na nĩkĩo ũrona Gachagua gĩkĩra tear gas kũrĩa Narok ithe ndwamwonire nginya ekĩrĩte helmet tondũ kwĩ na thigari makĩria ya 1,000 arĩa maitĩtwo nĩ gĩtĩ kĩa MCA kĩrarangĩrwo ũguo na bado no twacindire ya so Gachagua ti mũru Gachagua ti mũndũ mũru Gachagua nĩ kĩrĩa areka rĩ arenda kwamũkĩra andũ othe tondũ arauga twĩna mwaka na nuthu wa gũtuithania kamwĩra tũkinyĩte kũrĩa nomination mwaka na nuthu mbere kĩhumo rĩ no njuge ndahenya kĩra tigiti na mwĩna mwaka na nuthu ona itakĩoĩ ũrĩa gũkahana thutha wa mwaka ya ndũreke andũ acio mathi kwĩ mũingĩ makeyarĩrĩrie thutha wa mwaka rĩ rĩu nĩ agũkorwo onete ũrĩa kĩyarĩire nĩguo rĩu oke uge nominations andũ mathi nominations ya na kĩama nĩ gĩbangĩte ũrĩa gĩgwĩka fair nominations yeah that is it so rĩngĩ ingĩra andũ nĩ gũtirĩ hĩndĩ Kasongo angĩra andũ ũrĩa Rigathi arĩ mwega gũtirĩ hĩndĩ andũ magucĩtio gwa Kasongo mangiuma DCP na marie wega wa DCP ona nĩ magũcuna mbeca iria magũkohetwo nĩ ikũgĩrwo yeah so no na mahũrwo tondũ rĩu tacio ithe ndwakĩmonete na makĩrĩ kũrĩa kahũa-inĩ mahũrĩtwo kana mehũrĩte tutimenyaga can we no twihoke atongoria because umuthi twirio rũciũ twirio ũngĩ the other day twire kaũndũ kangĩ can we trust you leaders na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũgũbatara kana ngũhĩtia ndauga leaders juge politicians tondũ he mũthenya Rigathi arĩ kũrĩa Thika Greens nĩ aririkana na ma professionals na akĩmera mahane andũ Mount Kenya tũhane Luo Nyanza kũrĩa mathuraga andũ mangĩhota kũrũgama na kĩhoto ti mũndũ wa kũrora atĩ nĩ handĩraikio mbeca nĩ handĩraika ũrĩa ya no maiguaga akũrĩa Luo Nyanza ona kwĩna haro ici ciao cia ODM thaa ici rĩ nĩ nyamũ nginya irahũthĩra brains ũrona nĩ marabanga wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mararĩrĩria andũ ao ũrĩa kwagĩrĩire aya itũ rĩ nĩ twa na no Kasongo atũtindĩkire ka direction kau ga gũthura andũ arĩa onaga the least competent arĩa ingĩ na tutiethuraga atĩ nĩguo matũteithie mathuragwo nĩguo mathi kũrĩa bunge rĩ meke ũrĩa wothe Kasongo arenda gwĩkwo koguo ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩa 2027 mwaka ũroka rĩ reke tũrie arĩa tũrathura ciũria reke tũmorie ũthomeire kũ ũthomeire kĩ ya wanateithia mũingĩ mbere ĩno wanarĩrĩria andũ he kĩndũ nĩ ũrĩ warũgama na kĩhoto ya handũ ona ha nĩguo tũtigakorwo tũgĩthura andũ tondũ mũndũ nĩ mũndũ mwana wa single mother tondũ mũndũ arĩ ndarĩ na kĩndũ tũtiroka gũkũrerera bunge tũrakũrehe ũke ũtũteithie tigũkũiguĩra tha na angĩkorwo ndũrĩ wahota gwĩteithia rĩ tũragĩkũrehe hau ũtũteithie atĩa ũtagũtũteithia angĩkorwo nawe ndwĩteithĩtie ya so no nginya tũrore track record ya andũ arĩa tũrathura ya tũngĩagwĩka ũguo rĩ Maina rĩ no ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũrĩrĩra kĩoro ati kĩũndũ kĩnene atĩ kĩa miracle gĩgũka maũndũ magarũrũke o ũrĩa kũhana o ũrĩa noguo gũgũthiĩ na mbere utire kĩama kĩrĩa gĩka kĩama kĩrĩa gĩka reke tũke thĩinĩ wa gĩthomo na tũka thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩ ũkuona ciana ta 800 iraribota gũrĩa thĩinĩ wa senior school na nĩguo tũmenyithanie na mĩario ĩngĩ ndakũrio ngĩigua kĩario handũ nĩ atongoria kana nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nawe no njĩkĩrie mũhwa waku ngwĩraga mũtwe mwendwa tũraga ng'ũndũ niĩ kĩhumo ũyũ wakwa ndũhota tu ndĩkĩre nyiki na nĩkĩo ngũragia na gĩtĩo wĩkie mũhwa waku ũkĩnjĩre ũrĩa ũkwenda ona ũkĩnjĩre ũrĩa ũrona maũndũ magĩikarĩte kũhĩtũkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook Ameme TV Kenya na tugaga kwaranĩria nĩ kwenda na no ti gũgĩtua cira
na tukuiga kiri ngoro gitire kiahotana kaba kwiaria ndenda kuririkania te Kameme FM na Kameme TV ni turakurehera Mathaga Festival ni ugoko cemani na pilot mwenyewe first officer Jeff Droge wa Kegwa kuhihwo mureo marina DJ Carriers 254 ni Jumamothi ino ya tariki 17 January koguo ni kiumia ni Jumamothi ino by the way umuthi mweri 15 uguo turari horo wi Saturday haria Kiambu Valley Gardens Kirigiti Mathaga ma muthiki Samido John Bogwa Joyce Abama Wasuka Mosedo Waithaka wa Jen Tony Young ni gakorwo ningĩ gĩtukanĩrio nĩ DJ Inditram na DJ Mo DJ John Falme na MC ni MC Hype D kuigira Alibad ticket ni shilingi 1500 tickets for 2 ni girigiri peke yake na group of 5 ni girithathatũ na 500 ura tigiti yo muthi kuhitukira star 826 hash tucoke ringi star 826 star 826 star 35 hash nwanyita star 826 star 35 hash mugithio no gukinyira live kuhitukira Kameme TV na Kameme FM na nigetha ukorwo kia na uhotani kana ukorwo ngoroge kuhe tigiti owo pa ndina kiuria iguru rigie macio ndakwira ni aini ariku magakorwo kuo ni aini ariku magakorwo kuo ndirenda uhe tu aini atatu ni ndakuhe makiria matatu ndakuhe tatandatu uguo na uko ndumira njangu kuhitukira WhatsApp number 0791 084 724 0791 084 724 ni aini ariku magakorwo kuo thini wa Mathaga Festival yeah. Tucokera Mheshimiwa Irungu Nyakera hurana gituro kia ugavana thini wa county ya Nyairobi na no tukurunga icio ndagika ta icigana na tukeinekereria Mheshimiwa nijui wi mundu witikitie githomo na nijui ndunarerwo ati na keki na mugate metha-ini ni ukagera ire na wana kanyuira na kame ni oikaririta riu turerwo ciana ta 800 sitiwe senior school ne kuga ati hari ciana 1.1 million matire marari for thukuru nginya umuthi how is that nikia muno ndronete MP wako uria witagwo Didmas Barasa kuria kwao Kimilili akiuga ciana iria ciothe itathiite magoka cukuru fulani maraugite niguo aberie kumacariria fithi tondu aria ingi matathiite ni fithi na hena andu maraikarire thiini wa thirikari ya President Ruto marauga capitation inyihio na fithi cia cukuru ciongererwo he cukuru Joy ha Murang'a ya tonda githomithagia ciana kuria Murang'a hindi yo twamarihagira fithi ya ciringi 53 mwaka riu ni tamu ya mbere ni 40 tamu imwe ya keri 30 ya gatatu 30 fithi roka 102 so yauma 53 yongerwo 49 53 cire ona matia hota guthomithia riu no amera mongere 49 mwana okweli no agathoma ya na hena andu haria maikarite makauga capitation ni nyihio mbeca icio ni itwarwo State House go print maratathi tago printing expenses kuria State House ya tukipo githomo ni atia tureka ni twaraga rucio rwito mbere ni twacenjia curriculum na marakiuga curriculum ino njeru ni njega ni ndiwe ya ni tugukiona ni twamicenjia tukimicenjagia ri ni twatiga kurihira ciana university twatiga kurihira ciana secondary ni twambiriria kurehe marihi primary riu ciana ici ri cigathoma ri cigathomithio no ya ni turaga rucio rwito ya na the unfortunate thing na nikio gukwiraga ungibanga
ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri andũ arĩa marakenio nĩ thirikari ĩno ti aingĩ nĩ arĩa maratwara Bentley G-Wagons makari maya manene matarĩ na thĩna acio ti aingĩ. Ũmũthĩ kĩhumo ni ũngĩrora thimũ yaku nĩ njũĩ ndwagĩte andũ 5-10 marakwĩra ciana ciao nĩ iracoka cukuru. Yakwa ndiagĩte andũ 30-40 thaa ici kana 50 arĩa maranjĩra ciana ciao nĩ irathicoka cukuru na matirĩ na bithi ya kumari. Maũndũ maya yarĩ matiarĩ ho mbere, nĩ mambĩte gũthiĩ thĩ mũno tondũ nginya makambuni maya manene rĩ nĩ makoragwo na scholarships na bursaries ya KCB, Equity, Conaco, o mũndũ nĩonaga no ahote gũkorwo agĩteithia. Thaa ici rĩ tondũ makambuni tiga mabengi mareka wega, makambuni maya mangĩ matireka wega rĩ mambĩte kweheria nginya opportunities icio maheanaga. So niĩ he thirikari, niĩ mahoya makwa kwĩ thirikari nĩ atĩ matikorage gĩthomo no kĩo gĩtũmaga mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga magaikara metha ĩmwe macire kĩmwe, na mwana ũcio wa mũthĩni akagĩa na mwĩhoko atĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩtuĩka no gĩthomo tu. Koguo ciana ici 800,000 thirikari ĩcarie njĩra ciothe ĩngĩhota ituĩke absorbed thĩinĩ wa cukuru na ithiĩ cukuru, tũtigathũkie tũtigecokie mbere ya kũrĩa hĩndĩ ya Kĩbakĩ tondũ Kĩbakĩ nĩwe watũrehire maũndũ maya mothe mega ma gũtigĩrĩra secondary free, primary free ya rĩu nginya day school ya secondary hĩndĩ ĩno ĩngĩ marĩhaga 10,000 thaa ici ikinyĩte nginya 25,000 turacoka thutha wa 2002 tondũ from 2002 Kĩbakĩ oka nĩrĩo akorirwo ta ciana mweke mwega wa gũthoma nĩguo turacoka thutha ũcio turacoka thutha handũ hatũthiĩ mbere. No ririkane mbeca ici twarĩhaga ciringi 11,000 cia ndĩrĩ ciakoragwo cia irio peke yake. Nĩkĩo maugaga mwana angĩrega kũrĩha rĩ agũgĩũka cukuru na ranji yake tondũ twarĩhagĩra irio. Thaa ici rĩ to irio ũrarĩhĩra nginya arimũ a BOD ũrarĩhĩra cioro gwakwo, ũrarĩhĩra maũndũ matarĩ ũrasupplement kĩrĩa thirikari ĩheaga cukuru nĩguo cukuru ĩhote gũthiĩ na mbere. Wako nĩ stationary, wako nĩkĩ cukuru yani nĩ ĩrabatara mbia ciaku nĩguo gũthiĩ na mbere. Mbere ĩyo ciarĩ o cia irio na nĩkĩo ta kũrĩa Mũrang'a waiguĩte hĩndĩ ya Wairi akiuga nĩ arĩheaga cukuru ciothe irio, na cukuru ciaheo irio rĩ rĩu itirĩ na reason ya gwĩtia mbia. So no nginya tũcoke hau. Thirikari nĩ ĩthake na maũndũ maingĩ marĩa mangĩ, no ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tigane naguo ĩreke maũndũ maikare na nĩ maũndũ marĩa maroneka ta marahihinya thirikari na njĩra nene mũno macio wagweta ũhoro wĩgiĩ health na ũhoro wĩgiĩ tondũ nĩ macio rĩ ma affectaga andũ othe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũrwaru kana ũtarwaraga. So nĩ ũkũgerera hau ũhoro wa ciana rĩ ithuothe twĩna ciana ciana ici rĩ nĩ tũrenda ithome nĩguo igatuĩka kĩndũ na harĩa mbere. So na hau no nginya tũgere. So thirikari ĩngĩũka ĩhutie sector icio nĩ cihutie na njĩra njũru ta ũrĩa thaa ici icihutĩtie gũciagagia na gũcinyagia, andũ aingĩ nĩ makũrĩra mũno na twĩna mwaka ũmwe tu ũtigarĩte tũthiĩ harĩa gĩthurano-inĩ. Na angĩkorwo nĩguo mareka thaa ici 800 out of 1.1 million, that is about 75%. Angĩkorwo 75% ya ciana citũ itigũkinya form 4 rĩu mũtirĩ na bũrũri kana tũtirĩ na bũrũri. Na ũririkane atia Mount Kenya nĩ bũrũri wothe nĩ bũrũri wothe, koguo ũngiuga atĩ president nĩ gũpanish arapanish Mount Kenya aca kana mbia kwĩrwo nĩ arahũrwo nĩ andũ a Mount Kenya nĩ bũrũri wothe nginya agwake marĩ oro hau me hau. Ĩno mĩeri ĩrega gũkorwo ĩkĩario nĩ deputy wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Rigathĩ wa Gachagua na ngwĩciria nĩyo tũgũcokereria nayo akĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na kuga
nä taiguäkete tauga andå mathomere kwao no nä agicokire akiuga we augire nä arenda kå menya å rä a atongoria arä angä makoretwo magä ka na mbeca ciao na nä ndeto yakorirwo ä kä rehe ä kä arahå ra marå rå ma kä å teti kå rä atongoria matiganä te nginya makamwä ta ciugo akä rwo ngayure Mukabira ngayure ona akä ra mä ciugo nditå må no nä atongoria acio nä tondå wa kuga andå a rå gongo rwa bå rå ri-rä nä mathondeke mathukuru oro nao ciana citå ithiä thomere kuo ndeto nä ngwenda tå cokerie nayo må hecimä Irungu Nyakera na tå rie nä ciugo njega ikiuma he må tongoria Rigathi wa Gachagua nä akä rire mä haka kana augire å rä a kå batiä kugwo ä tä kä ra tå kä rä anini tå cokerie na ndeto ä yo na no njä rä kå tå kä ra Facebook Kameme TV Kenya kå rä a kwa X nä @Kameme TV Kenya ngwä raga mũtwo mwendo atũraga ng'ũndũ njarĩria nĩ twaranĩria nĩ amu nĩ kwega kwaranĩria na kwaranĩria nĩ kwenda na no ti ũgĩtua cira njikĩrie njũke ndũkawa ciana